Amarito ni jinjeri wa Kamau kana nyina wa ciana nyingi na jikaraga itura ria Buriria na niko makatumakite muno tuiguite ati migunda itu na ni tunyamu tunini tutari na njira ati ni turirihagira tukaigua tumakite muno tukoria turirihagira na nginya mutune wagire nginya ciana ni ciagire guthoma tucoke twirwo turihagire migunda na ni kanyamu kanini karia tuthikite andu aitu aria ona tutamenyaga ni atia ona tutari na mwerekera wa ni na kuturathie o twetereire thirikari ino kana igatuteithie na kuringana na uria tuonete kwanja ta itura riri ritu ni twahanire ta twariganiire na ni tuthuranaga na tutionaga andu aguturoria ino ni barabara ni athukire tutionaga andu aguka gututhondekera ona mitue heanagwo tutiguaga heanagwo naku ti fertilizer tinaku ni twariganiire koguo ni turaigua twina kiha kinene muno rira tuiguite ati migunda itu tuwanuie ithie ati nituo turoka kuria tukaigua twina kiha kinene muno ni turorerwo rucio na tutikuwitikira na nituregete tondu tutire na indo cia kuria tutire na mawira ma kuruta ciana citu ni ciagire mawira tungicoka twirwo turihe migunda turihe nake rititoke tutahwo tumire bara twagege wa guikara guhoro cio ni tureganite naguo na ngikorwo hena undu tukwirwo hitumire bara twariririe ni tukuwaririria twina hinya tuyate uguo tutingihota muthiri wakwa ni akuire na tukimuthikite uguku tuikaraga na ciana ciakwa ingeigua ndina ruo runene muno tondu mugunda uyu ti thirikari yatuhete ni migunda ya aciari aitu njigue ati muthuri wakwa ni athikurio hihi kana ni gwathie ati ni tukwambiriria kurihira kaburi iyo tungiigua twina ruo runene muno tondu ona ta riu no tukoragwo twina ruo ni kwaga mwerekera na kwaga kindu tungenyita tuge ati giki nikio turarora ciana citu nakio turamarera na mathina na riu tucoke ningi tuigirirwo thina ungi uguo tutingihota ona no gukua tungikua mahinda matari makinyu tondu ngigitahwo ta riu ri ni ngithiha na ndiri handu hangi njui njui haha niho twatigirwo na ciana ciakwa na niho twireragira niho ciana icio ciireragira ungicoka utuike ati ni ukwendia ati ni twagire mbeca cia kuria no tugithire kwa thirikari tugaikare kuo tondu tutikiri na undu ungi na tutiri handu hangi na tutingikua na mbeca cia kugura handu hangi ona hau tungithii kugura ri ithe tohe kurihio tondu ni tiri koguo watho ucio ni urahinyiriria athini biu ngi tondu ucio ni undu wa kuhinyiriria raia yothe ona ndiye kana kwi mundu ngigokira athia gathurane kuringana na watho uyu ngihituka tondu ungikihituka twakorwo twi haithuothe ona guthurana kau tuthuranaga ri tungithuranagira twiku tondu ti andu aingi mangihota kuriha mugunda ona ungikorwo urarihwo ngiri igiri kana ngiri imwe na nginya ona igana riu nduri nario ndungihota kuria koguo no ni gucokia bururi na thutha na tutingienda undu ucio utuike ati ni wakuhituka tondu ni ukuhinyiriria andu aingi muno nginya ciana citu hari twanjitagwa njira wa Kamau na niä ndaingärire nyå mba mbebite tu na tutiakorire mä gå nda ä kä endio kana ä kä rutärwo igoti na twarä maga irio cia kå rä a twakorire ona wä andi nä guo å rarå irwo na tå kä rwä ra wä andi na tå kä heo wä andi wä andi å rä a twaheagwo rä nä å wa gå coka kå rä hä ra mä gå nda igoti niä ta rä u nä ä ke ä mwe ndä nayo gå kå na pointi ciganaona na ndä na ciana mararä ha igoti marute mbeca kå na ciana no marathiä gä thomithia irä ti thä na tå kå matigä ra thirikari ya Kiambu tå tingä tä kä ra ithuä må gå nda wendio å rutä rwo igoti rä u rä rarä hä rwo tondå tå mä gå nda gå kuona nä tå nini no kamwako harä a rä ona angä nä gå kombora marakombora tå ciguona twa kå handa mboga kana gä a kå rä a na gä tironeka na rä u ona nginya indo nä tå haicio irio ciothe tå gå coka tå rute mbeca kå cia kå rä ha igoti rä u tå retio ona rä o no rä ratå hinyä rä ria ona ciana no ikå rä mwo nä gå thoma tondå ona cia gå thoma nä iraga tå gå coka twä ke atä a taniä ndä må tumia må kå rå nä kå heo ndä raheo ciana icio nä ciondegemeire na ndingä hota kwä rutä ra wä ra egå coka rute mbeca kå cia gå thomithia ciana na cia kå ndungata na cia kå rä ha tä ri rä u niä ndä må heo hana o mwana å cio tondå mwana nä kå heo araheo na niä ndä må heo rä u mwana å cio ena ihinda iritå rä a kå ndungata nä agå thomithia mwana na rä a gå tungata mwana å cio wake nginya rä a kå rä a matirona gä a kå rä a gä a kå igania ciana ona niä no ndä renda gå tungatwo megå coka marute kå tå tingä tä kä ra ithuä mä gå nda itå tå rutä ra igoti na ndä rendio ona arä a matå tigire athuri aitå
matire mendia migunda ona kiria kina kiho atigagira mwana wake akamutigira wikaro egucoka ikare ku angikoni araruta igoti kuritohirio murigo tugucoka twike atia na riu ne guthukia marathukia tondu ona matiratu tungatana ni gutuhinyiriria matuhinyiririe tondu gutire mundu wina thayo wandikiririo na acio akuru ona kiria turahoya gitiratu igana thibitari twathie ni mbeca ithuĩ tũrenda gũteithio na bũrũri witũ ũikare wega na wĩna thayũ o ta ũrĩa twaũkorire gũtiarĩ ũhoro wa mĩgũnda kamũgũnda karĩa mũndũ arĩ nako kĩrĩa mũthũngũ ekire tũkĩrũĩra wĩyathi nĩ gũtũcokanĩria mũndũ aheo mũgũnda wake wĩ hamwe na kamũgũnda kau rĩu nĩko tũrerwo tũrĩhĩre igoti na no gatinagio barabara na tũkaheo ciana maũndũ marĩa mangĩ na twekaga ũguo nĩgetha atĩ tugaikara wega na ciana citu igaikara wega tukamatiga mena thayu no riu gutire thayu ni kwangaisa ciana citu ritwa riakwa njetagwo Peter Njoroge Munyira muikari wa itura ria Banana Hill na ku ni kuondereirwo kuma ndikana kanini ni kuoguka akureire na baba moji aliaga kura agakuaga ewa miaka mirongo kenda ithuĩ twĩ family ithuĩ gũkũ nĩkuo tũĩ na nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ watho ũyũ wĩkĩrĩtwo mekĩrire watho ũyũ matekũmenyithia aikari a Kiambu County matũra mothe constituencies ikũmi na igĩrĩ nĩmwagĩrĩire nĩ kũmenya kuma ũmũthĩ mĩgũnda nĩmũtunyĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa mwathurire ya Kiambu County watho ũcio wekĩrirwo 2016 na nĩndĩrenda andũ a Kiambu mũmenye atĩrĩrĩ o mũndũ harĩa arĩ ena thirĩ wa mĩaka ĩnana wĩna rũni ũigĩrĩirwo nĩ kanjũ na no mũhaka ũrĩhe rũni rũu nĩ tondũ ũguo nĩguo watho ũrĩa ũrarutithio wĩra nĩ wa matangi ũroiga andũ a Kiambu matiũĩ atĩ mena mathirĩ mĩgũnda-inĩ yao ona matiũĩ mĩgũnda nĩ yathire na kanjũ no andũ a Kiambu nĩ tũkũmũmenyithia atĩrĩrĩ ithaka rĩu ndagĩka ĩno ti cianyu ithaka ici nĩ cia kanjũ nĩ tondũ kanjũ rĩu ĩcituĩte Talis hold ithaka cia matukainĩ nĩcio ciarĩhagio rating nĩ tondũ nĩ cia kanjũ no ici freehold tũtirĩ twarĩha na tũtirĩ tweciria no irĩhio rĩu ndagĩka ĩno ithaka tũrĩ atunye na mũndũ wothe nĩ amenye atĩrĩrĩ ndarĩ na gĩthaka angĩkorwo e within Kiambu County Council mũtirĩ na ithaka ciothe nĩ ituĩkĩte rated nĩ tondũ this valuation and rating Act ya 2016 nĩguo yoigire na nĩwe ĩraruta wĩra ndagĩka ĩno rĩu tũkũmwĩra atĩrĩrĩ mweri 14 mweri ũyũ nĩguo tũgatwara petition Kiambu na mwĩtĩkĩre tũgacemania kũu Kiambu wabici-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo wa matangi tũke ta thuraku nĩgetha tũ present kana tũneane kĩndũ gĩgwĩtwo petition itũ tũkĩbingane na watho ũcio ngera mũndũ ũgwĩtwo wa matangi na athikĩrĩrie mũno nĩ hĩndĩ kamwaki gatogo karoneka na Kiambu kuma rĩrĩa kwaingĩrire watho mwerũ wa magavana gũtirĩ gavana ũthiaga terms igĩrĩ ndĩreciragia rĩa mũthia wa matangi nĩ egũthiĩ terms ciothe no angĩkorwo nĩ tũkwerekera mbara igũrũ rĩa watho ũyũ ũikare wĩtĩkĩtie gũtirĩ kĩndũ gĩgakũhonokia tondũ ithuĩ atũũri a Kiambu nĩ tũgagũkararia na tũgagũkararia tũtekwĩhitha kwoguo be informed and be warned ũthikĩrĩrie wega watho ũcio mũcokie mbunge ya Kiambu County mũgũnda wakwa no wagũtigĩrwo nĩ aciari akwa na ndatigĩrwo mũgũnda ndĩniĩ na tũtiarĩ na thĩna na tũtiarĩhaga na tũtirĩ twarĩha
kumarira twa gimarire ukora ni ngore thikari ya muthungu ni ngore ya kinyata ukora ya moi oka ya kibaki ya uhuru na dikyo hi todo thikari ya kibaki na moi gutiari thiri ma president ma county ndie kana hi ni thu mara magono ikinyira hi president wa county arona riu we ni gutukinyira ni atukwiriria ithu tire twari ya migunda ina trisi hood migunda itore kindu so county government to amuthaitha tuteithiei na mutithie migunda itu na mutithie gutunyarira ruko ruko tunyarira na muko turakaria mumenye bura burete kura ego atagia ruhuo ithu to gutiana nyutu ane na thirikari nene tuga ne ruto mwirire na ruto ne na ndu ekita ruto ndo ni muraturia migunda tondu gutire hinde gukitwa kya buiki Kenya ngima county 47 ni county mo ne raria migunda guku ti Nairobi Nairobi ni muci wa mahiga na ndu mwene acio mathia ku mundu aceria plot akane one kanju guku ithu mutukoreta guku ona utari kya bu ithu twi guku utari karuri twi guku utari gafara twi guku utari mci twi guku kugo ta thabari tabathari titwa muhe wira mukona ndu akuinyiriria wi watho ugikiria ona ugikinya by me ukinye by me utari guthondeke in fact governor na thirikari yake meterere thina na matikana iga thirikari saidia tondu ndia mundu agia thina meguthi ku afiringi na ukuri ruto ndu ya thigari turwe na ndu aya tondu thigari ni cia ruto polisi ni thiri tukahoya ruto muno ndakanagirie kuhe county government ya Kiambu thigari cia ukuturia makarega tukarwa na thigari cia county tondu wana uria maundu maria maratuika ni maundu moru muno ndakwira ugerie gwita tuhiga haha ona ndagera kumenya kana ni kioro raka kana kaburi ya thoguo ukaguthondeka marokaga kuruciini atu wapi purani wapi nini tuhake tuhonge ugakimuria uu nene gukimuhongai mahiga ni njokie kware tondu ni andu oru ni tutiraiga hatiri mundu ona ciana ici tiga gutiri mundu ungitikira kuuga thirikari ya kaunti ya Kiambu today mundu uyu of 18 ni tuingihitie muno tondu ona aria me 13 no mbu maroiga tondu riu tari twana twana tukunjita guukari tuigitwa ni maraiga twa mugundari megwega atia matiga mahura na mahiga tukirwa tondu ithu no tukurwa makinyia mi matacenjetie watho matigeterere thayu na ni maga twaigua mbara na gukiri nyaga tukaigua mbara kuria githumo tukaigua kuria kungi ithu tugaga ni aria akigu riu ni hindi na ithu ri twonete ithu aria ti akigu ni thirikari ikorwo ikimakigia o toguo itu riu ratuika tutie twari ha kuma ria thina ombiru no riu kuria kwa biacara ndukanire ho tondu iyo ni a biacara kuria ni kanjo arutire migunda iyo ikimahe so icio igä naikä kä rehwo rä na må ndå å cio nä gå thå kåmara thå kåmarä na thirikari nä renda mbeca he mahätia niä må gå nda å tarahe kä ndå rä niä ndagä tio ciakä ona ndarä hio nä kä baba ndarä haga guka å rä a hete baba ndarä haga maitå rä a wandigä ire ndararä haga rä u nä ndagä gokå rä hio nä å ndå wakä agä korwo kå heo kå ätia thirikari ä tå kuhä rä ria nä guo thä na rä tigabaka thirikari cia kaunti igä thire tå gä coka thirikari ä mwera nene ä tondå president å yå wa kaunti ä tondå nä gavana rä agä å ka gä korwo nä we thä na rä rutu ä koretwo gä aku ithi tikå ruta rutaga tigaba tå kä heria gavana kaunti ya Kiambu twa må thaitha andå a Kiambu nä ndingiuga andå a mbaraga tondå Kiambu yothe nä yo njä kä ou twa må thaitha rä å mwe na rä twa rä a Jehova magakorwo må kwenda thayå tå tikwä häta tå tiä mbara tokorwo twä mbara tå ngä rä kwa jeci no twa må thaitha ma tigai mä tugua mwä na tabathari tiganai na andå andå mena thä na
Motugada.